Ngatho cia mwanya studio guku ni Ndunyu Njeru na umuthi tugikorwo tukigua mawoni ma muingi megemainie na uge ati kana riboti ya uthuthuria iri ronanirie ati arimi a guku Nyandarua ni makoragwo makihuthira ndawa iria nduru gukorwo makirima waru ciao. Hama ritwa makwa njitagwo Ithaka Chairman boda boda guku Ndunyu Njeru. Ndi muikari wa guku Ndunyu Njeru na ndi muhuri wa biashara na ndi murimi wa waru. Uhoro ni uria umakitie ningi muno riu ni gwituika ati waru citu cina ndawa na waru citu nicio na guku urimi witu uria munene muno no kindu gitagwo waru na minji na mboga ona karati no ru haria hatutitie muno ni waru tondu waru citu turaituigire ina ndawa iria turahuthira ati ni ithukitie waru ni kiro kio ingihoya thirikari itu na gitio kinene muno ni tutumiro maafisa maria mathuthuragia ndawa iria turenderio na nigetha tukigura ndawa ithu tukakenderio ndawa ina condition njega tondu ithu guku waru tuhuragwo ndawa cia heho tondu guku ri Kinangofu ni gukiri kwa heho hatirĩ ndawa ingĩ tuhuthagira arabu kuringana na bataraitha tukihetwo ni tuhetwo bataraitha ni thirikari na bataraitha nyingĩ muno na tungĩtuĩka waru itũ twa cina ndawa wĩra ũcio no ũtuĩke tarĩ wa tũhũ tondu bataraitha tũitĩrĩire mũgũnda ĩrĩa twaheirwo nĩ thirikari nĩ bataraitha nyingĩ. Hama ritwa njĩtagwo Gĩtaũ Samuel na ndĩ mũrĩmi gũkũ Kinangofu tũra rĩtagwo rĩa Ndunyu Njeru na mũhũri wa biashara. Mbere njuge ithuĩ tũrarwo ndawa citũ nĩ ciahũrirwo ndawa ĩgĩkĩra kana ndawa hihi ĩtarĩ njega no mawoni macio matiokire ona gũtũria ona tũtiamenyire research ĩyo kũrĩa yekĩirwo. So no njuge ucio ni mundu urageria guka guthukia kindu kiria product ira ithuĩ twendagia tondu noyo turiaga na tutionete mundu no mu affectetwo guku gwitu tondu nocio na thaici turare ona hoya nocio turite koguo ni turahoya KEBS tondu o mari na wĩigĩrĩrĩki wa kuona ati ndawa ĩyo tuhuraga icio ndawa icio cia heho ciarĩ na wĩigĩrĩrĩki mũiganu ni kuonania thirikari nĩ yetĩkĩrĩtie indo icio ciũke ciendio na tukigura indo icio na tukihura indo citu twina uma na kihoto ati indo iria twahura thirikari ni yarorete kona ndawa iyo ndingithukia mundu koguo ithu tutingireherwo mahitia ati ithu twina mahitia akorwo ni kuri mahitia monekekire ithu tithu twina mahitia ni thirikari ya tuhitiirie na igituhingica gwitikiria ndawa hii njoru igioke tuhure tondu ithu guku hatire mundu withondekagira ndawa ithu tugira. Hama ritwa ni njitagwo Gerard Mburu kuma Ndunyu Njeru mwene workshop ya kuingira Ndunyu Njeru. Niĩ mwena wa thirikari nĩ nguga ũhoro wa waru ũguo arauga niĩ ndigwĩtĩkania na thirikari. Ũndũ wa mbere nĩ njuge Kinangofu tũreretwo na waru mĩaka yothe ĩrĩa ndĩnayo ndĩna mĩaka makĩria ya 40 ĩrathiĩ no ndirĩ ndaigua thĩna ta ũyũ. Thaa ici thirikari nĩ hĩndĩ iramenya nĩ ndĩrenda kũria mũingĩ wa Nyandarua na wa Kinangofu ohe thirikari ũkĩte gũkĩmonia ndawa ĩno ti njega ndawa ĩno ti njega. Ningĩ ona ĩkorwo ndawa ici nĩ cingĩrĩte mahĩtia maingĩrĩte na thirikari tondu nio matũrehagĩra ndawa ici no agroveti ciothe nĩ cigana kumbe mahitia ma thirikari nimo maingi na ithuĩ tutigwĩtĩkania na thirikari atĩ kwĩna ndawa njũru. Ĩno nĩ siasa ĩrarugwo nĩ andũ aya me thirikari-inĩ makĩenda kũhũra andũ a Nyandarua na andũ a Kinangofu. Ucio niguo ukiri uge wa muingi wa guku Ndunyu Njeru na no gukorwo ngithunguka matura-ini matiganite kuona muthi wa gatano kiumia giki ni muthi wa kibururi wigie waru na ni gukorwo ngiaraniria na arimi nigetha hihi tuigue mawoni mao ni mariku megemainie na riboti iyo iriga kurekererio. No gwa kahinda gaka ngucokeria Mwaro studio kuma guku Ndunyu Njeru Kinangofu kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure.